Riu arwaru a murimu wa kansa mena gitumi gya kuhumuka thutha wa kigina gya guthaitira ugima wa mwiri bururi-ini kia NHIF guthundura mubango wa kurugamirira urigitani wao. The fund has introduced a package to cater for chemotherapy at 25,000 per session, radiology at Kenya shillings 18,000 per session, and monthly clinic at Kenya shillings 5,000 for review. Hamwe na uguo kigina giki ningi ni kirumbuitie arwaru a higo na njira ya kuongerera kigina kiria NHIF irugamagirira kuma ciringi 10,000 nginyagia ciringi 25,000 o ithambia. Na waria marabatara gucenjio kwa higo, NHIF irugamagirira na muigana wa ciringi 500,000 kuma hari ciringi 200,000. Ningĩ kigina giki ni kirumbuitie atumia aria maraheo ciana na njira ya kuongerera kigina kiria kirugamagirira utungata uyu kuma hari ciringi 6,000 kinyagia ciringi 8,000 hari aria maraheo ciana na njira ya kawaida, na ningĩ hari aria meguthinjwo kigina kiu gikongererwo kuma hari ciringi 18,000 kinyagia ciringi 30,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.